Thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo iri muhari-ini wa mbere hari kurirukia ukuria wa kahua na macani icigo-ini itiganite guku bururi-ini o undu umwe na gwethera arimi thoko njega niguo mendie magetha mao na baita. Undu uyu ni utumite arimi a MBENIKO kaunti-ini ya Naikuru mecokie makiuga o gutiri mundu urameciria kana kumatetera hari uria urimi wa MBENIKO ungiukirio na metherwo thoko. Kura mumias mathire ma andu acio ri ni mathire makerekerwo na ithuĩ stiri turona mathire maria twari namo ona ithuĩ no twende atiriri ona ithuĩ turekerwo maria twĩ namo. Francis Ndungu uria ni muikari wa Kinungi ugite akoretwo ari murimi wa MBENIKO makiria ma miaka 40 indi ndangirahira urimi uyu kuona bodi iria iramataga ukuria na thogori ya MBENIKO iturite imaiteire mugunda. Pyrethrum Processing Company of Kenya kuma yacenjia kuma PBK nigite mathina maingi na ndiroraga murimi na ndiciragia uhoro wa murimi ni tondu ona yo board iria jige management board ya Pareto de koragwo ina bata na arimi a Pareto. Arimi aya ni mathingatite thirikari kumaheaga mbegu cia kuhanda ihinda riria riagiriire niguo kugia na maciaro. No twende thirikari icenjie board ya management. MCA wa Naivasha ya irathiro Stanley Karaja wa Maria muigite bodi ya MBENIKO niyo muhinga munene hari urimi wayo na ni cangire handu hanene hari kuhukia urimi uyu. Kansa ya murimi ni gukorwo ati mundu uria turekirirwo ati niwe ukumanage mahua gwake ndari yona rimwe kungiuka atia gutuike ati thiini wa Pyrethrum board ati andu aria mekuo matikuragia mahua gutire murimi wonekire wagereirwo ni guthurwo nigetha arugamirire arimi. Mwena-ini wake MCA wa Menengai Wilson Mwangi wa Jeff ni ahete bodi ya MBENIKO mukana kurekereria mbegu iria mari nacio akiuga mbegu iria arimi mari nacio ni cia kuma mabururi maria turigainie na maciaro macio methe makiringithanio na mbegu cia guku bururi-ini. Kuheo maraheo ni kugura maragura na mbeca ciao leke kumania na kiumia giki mbegu icio irutwo cienderia arimi. Mumero uyu wa mahua ni turakiwenda muno nayo bodi ya mahua ni regete na mbegu na ithito tugakiuria atiriri makahandwo methito thirikari ikona mbiari nake murimi akona mbiari ciana citu igathomithia ciana naki. Urimi uyu waharaganire miaka mingi mihituku na arimi maturite na kiriro matari utheri mangiona. Ihua riri ria MBENIKO rikoretwo ri thahabu kuri murimi wa gitaru kia Rift Valley no ihinda-ini riri ni maithori na kiriro makiuga ihua riri ritiramateithia. Ihoya riao kuri thirikari ni macokerio riri wa ihua riri. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma gicigo mbuge kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Wanjeri wa Kariuki.